cancer nĩ tũitiranaga ovarian cancer nĩ iranaga no kaingĩ ti mũno family-inĩ so nĩ kũrĩ ingĩ ciũkaga nĩ maũndũ mangĩ nĩ ũkoraga rĩngĩ ona to cancer tu mĩrimũ ta ĩno tũreta cukari na pressure nĩ iranaga family-inĩ tondũ harĩ andũ 10 mena mũrimũ wa pressure andũ 8 pressure yũkaga tũmĩtaga essential hypertension yũkaga ti ũndũ tondũ mũndũ ũyũ nĩ ekire kĩũndũ kĩũru no kĩrĩa inheritire family-inĩ yao mũrimũ wa cukari nĩ tũĩ nĩ ũranaga family-inĩ ona even to some extent mĩrimũ ya higo waya gũthiĩ ũkore rĩngĩ family makuĩte nĩ mĩrimũ tu ya higo na acio nĩo njĩraga andũ wakinyia mĩaka 20 30 encourage ciana ici cianyu cianjie gũcekwo higo tondũ rĩngĩ he mĩrimũ ĩngĩ ũngĩkora ciĩtagwo polycystic kidney cyst na nĩ cyst ici ikoragwo higo-inĩ na cyst ici cianjia gũkorwo higo-inĩ rĩ nĩ ithũkagia higo andũ nĩ predisposed kũrwara mĩrimũ ya higo nĩ predisposed kwanjia kũrwara mĩrimũ ya pressure so nĩ wega kwanjia kũmenya kwanyu rĩ nĩkĩ kĩũragaga andũ I always tell people na nĩ wega as a cultural change mathiko-inĩ twanĩrĩre mũndũ ũyũ akua nĩkĩ do you know and if there is something that is lagging us behind ona wona nginya ciana ici cikĩreka gwĩka theology nĩ kuona ũrĩa tungatĩri marateceka let's be very honest wona andũ aya ciana ici cikiuga tutigwĩka medicine nĩ kuona ũrĩa marigĩtarĩ marateceka I'm sorry manema mũrĩ atongu mũno na nĩ mũkoragwo mũrĩ arathime mũno but marigĩtarĩ arĩa meterire mũcara matingĩikara ta Dr. Kĩnuthia very true unless Rutongo Ngai akũrathimĩte na clinic yaku so on the other hand akrohe kaũndũ kamwe gatũmĩte nginya ũguo ũrona Gen Z makĩreact tondũ ũyũ nĩ reaction ya kaũndũ nĩ gũtũra tũhingĩrĩrie maũndũ compressing issues tũtingĩaria ona tũtingiuga ũcio kwe tondũ nĩ araiyaga handũ mũtiuge akwe nĩ arathona agĩkĩia akwe nĩ cancer akwe nĩ kĩndũ kĩna nĩgetha twĩmenyerere but twĩbehaviaga rĩu nginya ũkoraga andũ arĩa maragia itũra nĩ itũra nĩ rĩrĩ tũmenyi ona nĩ ũramenyire arakire na kĩ mũgĩkire gane kũkiuma Nairobi mũgĩkire mũthuri arakire na cancer oh my goodness you know but we should talk about these things tondũ nginya tarĩ ũkoraga waheo ndagĩka cigana na wera andũ ũhoro wa NHIF mambaga gũtake political handũ hakwamba gũthikĩrĩria nĩkĩ information ĩrĩa ĩroka rĩu cia matindĩkĩte tũgũcokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ oro rĩu kahinda gatarĩ kũraya Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩtongoretio nĩ His Excellency Dr. Kimani wa Matangi nĩ eheretie gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa marĩhi ma njoherera na ndoco harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank Kiambu branch account number nĩ 011-037-154-35001 na ene no mũhaka maneane documents cia mũgũnda na rĩthiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubarĩ. Mbeca iria cionganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia kaunti ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa sola na indo cia mĩgũnda. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama una kagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go.
wĩharĩirie kwĩgwatĩra mũgũnda ũrĩa ũtũire wĩrirĩirie na harĩa wĩriragĩria. Mũthenya wa kana tarĩki 12 wetandatũ mwaka ũyũ wambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni director wa Silverseed Properties Limited Samuel Bogua ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. We mwene kiganda kana muigithia na ni uretha mugunda wi handu hega ungiambiriria kana wandandure biashara yaku uka Murang'a County kuria twina mieke iri urabatara biashara-ini yaku. Kwina migunda ungiigithia na iganda, raw materials ta avocado, maembe, iria na aruti a wira mena umenyo. Tariki 13 na tariki 14 mweri wetandatu ndukanatire kigomano-ini kia wigithia kiria gigatabanirio mukawa-ini wa Thika Greens Resort Murang'a. Ni ugukocemania na anyiti itemi ruhonge-ini rwa wigithia na oho thome megie wigithia. Ni undu uhoro makiria share website ya www.muranga.go.ke. Thirikari ya kaunti ya Murang'a igitongorio ni Governor Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata. Unlocking Murang'a as an industrial hub. Niĩ rĩu itarakĩmwĩtigĩra ningĩ nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka na niĩ njĩkaga ũrĩa ngwenda. Gutire mundu uramenya uhoro ucio. Twacokereria gicunji gia keri na muthenya umuthi turaro uhoro wigi very interesting nigetha tutige gucoka kurania atiriri murimu uyu uri umaga ku wikaga atia. Umuthi turathoma haria twathomaga biology ndikana ino yari topic ya class Form 2 or Form 3 classification. Lower high school, yes. They are actually 1 and 2. So, umuthi tureka classification of diseases. Nikuga atia, ati niho turenda tumenye atiri Dr. Jenga agweta kaundu kega muno na nigugacokera. Ati ni wega tumenye mirimu iria yuragaga andu gwitu. Tarundi gwitu. Number 1 Joe ni kuri asthma. So I know asthma especially kwa mami. Ina ranaga family. Yes, asthma. Unaona no ndiramenyire riu uro riu toikara na inyu haha. Ndiramenyaga it runs in the family. Ndeshirige mundu ni thina wa githuri binafsi. So nae mwiroreri kwanyu ni thina uriku kuragwo wiku tondu riu hakinyite handu it's speaking through your experience ukamotivate andu aya itu tondu monaga hata tuikarire silver platter makona ati maundu ni mahapenaga. So ugacoka hitarigi kwanyu turerwa tiri ni Dr. Jenga ukarora kana kwanyu ni muragagwo ni cancers. For example, andu eri ni magite cancers ndukeruteho you are prone to. Koguo hitarigi hindi ciothe hatu gibundithia ni ndagĩtarĩ tukerwa atiriri andu a cancers kana moi kwanyu ni muri risk ire tiganaga ina tairo ni jiwa nutritionist ni magiragia andu a cancer iria muno. I don't know the relationship. Some the evidence based. Yes. Haya na kana hitarigi mukirwo maundu maria mandu a cancer matigano na muri ni uramenya. Akoro hitarigi kwanyu ni uramenya atiriri ni gacukari tarora kwanyu kamenya. Haya no ningi ni acoka twira atiriri uhoro wigi classifications igire na nicio ciratutongoria wega muno communicable diseases and non communicable. Communicable turahe na bacteria, virus, fungus and protozoa. Non communicable turani genetical. Icio ni kuga ati cirehagwo ni uhoro wigi lifestyles iria ciahota na iria ingi ni kifamily-ini uguo na hau niho tukinyite. Yes daktari. Asante. Na especially nene wekaga muno twarie uhoro ucio wa hindi ya mathiko ri. One, ungirora kiria tutoragirio na muno tutoragirio ni athungu. Muthungu akua ni endaga ringi mbeca iria mukuruta ri itwarwo foundation fulani. Na foundation ino tondu ringi wakora mundu ucio family yawe roragwo ni mirimu iyo. Now, the reason for that niguo ciana ciao iedukĩtwo kũringana na future generation tondu ingĩkĩkora ngore guka kigo kana guka mwaura mathire makĩrwara nĩ mũrimũ na makenjia foundation nĩ ngũmĩtuga with money na nĩ ngũmĩkũria. So gũkũ no nginya twĩke ũndũ ũcio. Kiuria kiugo kiu kĩngĩ wa gweta nĩ mũrimũ ta asthma. Tari gũkũ ũngĩhĩtia wĩra mũndũ nĩ ekũhũthĩra inhaler. Me stigma ĩmwe njũru mũno na kũhũthĩra stigma na inhaler na ndiũĩ nĩkĩ. Na ni dawa njega muno tondu is a rescue. Asthma ni uragaga, it kills.
na riu angĩkorwo mwana ũcio tondũ nĩ educated wega na ndarĩ na stigma ya inhaler rĩ agakuage akaiga mũhuko rĩ aka-inhale rĩ it saves a lot. Na mwana ũyũ nĩ akorwo akĩbundithio asthma, mũndũ wa asthma ndekaga ũũ, mũndũ wa asthma ndekaga atĩa. Mwana ũcio agĩkũra akũraga as a learned behavior. No ithuĩ tugaga ca reke tũthiĩ na kũu mbere kitajijua na huko mbere na nĩkĩo ũrona tũkĩaga gũkorwo na burden nene ya economy itũ, andũ mararĩ na indo makahara nĩ ũgima wa mwĩrĩ tondũ nĩ maiginoire. Na tarĩu wamakia mũno kũnjĩra atĩ 70% of non-communicable diseases na 30% nĩ communicable. Atĩ tũgĩthimo cherry andũ aingĩ moragĩtwo nĩ that is the non-communicable iria itarĩ cia kũgwatania. Nĩguo na especially no ngĩkaigua andũ angĩ infectious moragĩtwo nĩcio kaingĩ nĩ ciana nĩ ikuaga nĩ pneumonia nĩ ikuaga rĩngĩ nĩ malaria na tũmaũndũ ta macio na andũ akũrũ the same thing. No andũ aingĩ arĩa makarakua thikũ ici ũrakora nĩ mĩrimũ ĩno one mũndũ ũyũ athire tondũ ndoĩ kwao ndarĩ erwo nĩ kũrĩ pressure akĩigina pressure akenja kũigina tondũ these non-communicable diseases rĩ ndĩrĩ fever ndĩrĩ atĩ gũturwo ĩkiraga we call them the silent killers. Ũkiraga ũguo kama mũndũ nĩ ahobanĩrio mũndũ ũyũ agĩkira pressure ĩyo agĩcoka kũiguo nĩ agĩire stroke ũyũ nĩ araigua akomire ndokĩrire tondũ nĩ agĩire na heart attack. No nĩ pressure ĩno yakomereirio kana arathire thibitarĩ mwega akiuma kũu aratwarirwo dialysis ti atĩ nĩ ndagĩtarĩ wamũhe mathĩna mau mararĩ kuo no tondũ ndethomithirio nderirwo tugakorwo twĩna thĩna na mũndũ ũcio aka-end up gũkorwo na mathĩna mau. The other thing nĩ mĩrimũ especially ĩno ya cancer. Wambũi ũmũthĩ tũngĩnyita cancer ĩ stage 1 na stage 2A cancer ĩyo ĩna 90% chance nĩ kũhonwo. Nĩ hinya mũno ũkore mũndũ ũrakuire nĩ cancer ĩ stage 1 and 2B below 2B nĩ hinya. Na ĩyo nĩ kuga either stage 1 nĩ kuga cancer ĩyo ĩ hau nĩ hingo ĩrethugunda kana 2B nĩ ĩ hau no nĩ ĩrenda kwanjia gũkĩra rũgiri. Cancer okorwo nĩ prostate within prostate no ndiumĩte nja. Cancer icio ũngĩcinyita mũndũ ndegũkua. No andũ aitũ ũrathiĩ ũgakora tondũ nĩ makirire moĩ mũrimũ no ũrĩa ũratura ona wamwe ũrathiĩ acekwa kwa itakĩrĩ mũrwaru na mũno mũno arũme mũndũ arathiĩ thibitarĩ rĩrĩa anjia gũkinyia mũrimũ wĩ stage 3 na stage 4 na cancer yanajia gũkinya stage 4 nĩ kũgiana nayo nĩ gũthumbũrana. Ona ũngĩgathiĩ thibitarĩ nĩ kũremwo nĩ ũndũ wa cukari pressure kana thĩna ũngĩ mũrimũ ũcio kaingĩ ndũhonagwo kaingĩ mũgianaga naguo mĩaka mĩingĩ mũno. So andũ aitũ no nginya maran kũmenya gũthi kuonwo na tũgĩe na dogma change tũgĩe na change ya healthcare ũrĩa tũthiaga kuona tondũ no nginya mũndũ ũyũ akorwo agĩthiĩ kuonwo nĩ ndagĩtarĩ. I don't know why andũ aitũ maturire pharmacy nĩ kuo thibitarĩ ndikana nĩ gũkĩaga kwaga rĩngĩ ũmenyo. Mĩrimũ ĩno kaingĩ yendaga yambe twarwo thibitarĩ tondũ ndagĩtarĩ angĩthiĩ age kũ understand nĩ egwĩka investigations na investigation nĩ ũtuĩria. Rĩngĩ ũkorwo a good example mũndũ ũyũ nĩ araturwo nĩ nda na gũtiramenyeka nĩkĩ ũkũigua erwo kana nĩ ara bleed okorwo nĩ mũtumia nĩ ekũga test ta pap smear na mũkwanjia kũnyita mĩrimũ ĩno tene. We need also kũmenya what we do kĩrĩa twĩkaga na mwĩrĩ ũngĩka kaũndũ unusual angĩkorwo wambũi okĩraga mũkenu aiganĩire mũndũ acoke all of a sudden nĩ anjia gũcenjia mwĩrĩ ũkaigua nogereire it's good mwĩrĩ ũcio ũthiĩ ũrorwo tondũ hena thĩna na o even na nĩ ũgwati nĩ njĩraga andũ ũngĩkaigua kwanyu kwaneitwo and especially kwaneitwo nĩ wega mũno mũndũ akoragwo careful ya mĩrimũ ya meciria. Mĩrimũ ya meciria ĩranaga bamĩrĩ-inĩ ndũkanahenio nĩ hinya mũno. Kĩrĩa kĩgiragia mĩrimũ ĩno ya meciria cancer ici na mĩrimũ ĩno ĩngĩ nĩ atĩ we ũciaragwo okorwo bamĩrĩ yanyu kĩrĩa kũrĩ ũciaragwo ĩna indo ithatũ. Ũciaragwo ĩna betũrũ, ũciaragwo ĩna kĩbiriti na ũciaragwo wĩna ngũ cikaigĩrĩrwo metha-inĩ. We ũrĩa ũgeka ũcinyitithanie wakie mwaki weno waku nĩ waroria direction ĩyo. Koguo tũngĩbundithia andũ aya tene atĩ menya kwanyu nĩ kũrĩ mũrimũ wa meciria wanjie maũndũ maya tene wanjie gwĩcekwo wanjie kwĩmenyerera okorwo nĩ njohi ũtige okorwo nĩ drugs ũtige mũndũ ũcio nĩ gũikara na ikare na tũkorwo twĩna
a healthier community. Na nä maå ndå ta rä u nginya hau rauga akorwo nä mathiko-inä tå karä ria andå tå kamera 1 2 3 ng'ani arakuire nä kä na na kä na ng'ani arahåragirwo nä kä na so rä u tuge ta rĩngĩ how many cases må ndå egå batara kuona cases ta cigana kana case ĩmwe nä njiganu maybe your uncle pass nä cancer nä batarä te gå korwo ĩkä må kä rio kamenya orona nä nä batie kå rorwo å karora hä ta rĩngĩ nakå kwa mamu wanyu kona 1 2 3 kana gå batarä te gå korwo tuge how many cases case ĩmwe harä andå tå tendaga kå igua cases na tå metaga close relatives må ndå må ciaranä irwo må ciari waku first class cousins na first class cousin nä kuga nä cousin iria ciumä te kå rä a baba wanyu aciarä irwo okorwo nä tata wanyu mama wanyu ciana ciao kana guka wanyu na cucu wanyu kå ngä gä å mwe wawe na cancer kana må mwe wawe na thä na wa meciria ena thä na wakä menya onawe wä å gwati-inä na wakä atä a example ĩmwe rĩ nä tuge prostate cancer tondå nä we kä affectaga arũme angĩkorwo baba wanyu ena first of all waciarwo wĩ mũndũ rũme waciarwo wĩ mũirũ waciarwo nĩ wakinyia mĩaka 50 kana 45 to 50 baba wanyu nĩ arĩ cancer ya prostate kana brother yaku kana mama wanyu kana guka wanyu it is most likely when you ũkũmĩgĩa you have about over 80% chance nĩ ũkũmĩgĩa nĩ mũndũ angĩaga kũbundithio wage gũthiĩ gũcekwo tene rĩ na nĩ cancer ya mũthiori ndĩrĩ ndariri ici ndariri ciũkaga very late then mũndũ nĩ ũkorwo gwati-inĩ so what we say nĩ atĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ ũmenye kwanyu rĩ what are the vices kwanyu nĩ kĩ kĩũru akorwo nĩ pressure anjie kũmĩrora tene akorwo nĩ cukari akorwo nĩ kĩ akorwo nĩ stroke anjeni maũndũ maya tene nĩguo mwaki ũyũ ndũgethugunde ũkaya kũrehe mathĩna tondũ wana ũrĩa mũrimũ ũrathiĩ igũrũ nĩguo ũkoragwo na goro kuma stage 1 to 4 nĩguo ũkoragwo na goro kũmanĩnjĩka na ũngĩhĩtia rĩngĩ ũkorwo nĩ kũrĩ mathĩna ma meciria no ũcoke ũrware mũrimũ ũngĩ mũndũ wothe wagĩa thĩna wa meciria na agĩe mũrimũ either nĩ kind of diseases their prognosis kana ũrĩa mũrimũ ũcio ũkũmũtwara ũkoragwo very poor mũrimũ ũcio no ũmatorie and especially nginya haha ũguo ha kwĩita ũngĩkaigua he mũndũ wa committire suicide na commit suicide nĩ kwĩruta muoyo kana mũndũ rĩngĩ wekire ngero kana rĩngĩ mũndũ maũndũ macio should be triggers na ũngĩrora by the way kũrĩa mũndũ oĩ ũkoraga ndũnaga andũ ta atatũ a family o ũĩ mekire kĩũndũ kĩu ona ũngĩgathiĩ ũigue rĩngĩ depression orore iranaga family-inĩ ũngĩgathiĩ ũrore rĩngĩ andũ me hahũ anxiety ũkona mũndũ ũcio naikarĩte gĩthagathago kĩmwe kĩnene mũno na mũno mũno arũme a Africa ũrĩa nyonete magĩa anxiety maricotaga njohi-inĩ ũngĩingĩra mba ici ũrona ũmarithie raini most likely makĩria ya nuthu mena hahũ tondũ matiethire thibitarĩ no njohi rĩ tondũ nĩ makuraga rĩ marathiĩ gũcarĩrĩria kũrĩa mangĩka atĩa so mĩrimũ ĩno non communicable diseases nĩwe ĩratũragĩra andũ kĩndũ ta alcoholism ĩyo nĩ ĩranaga family-inĩ very much ĩyo nĩ documentetwo na mabuku maingĩ ũngĩrora njohi nĩ ĩranaga family-inĩ na ũngĩrora kũndũ guka yananyua njohi most likely either nĩ anyuaga na most likely ciana ici na especially angĩkorwo nĩ environment ya subjectire mwana ũyũ njohi atakinyĩtie mĩaka 21 tondũ mabũrũri marĩa ũiguaga no selling alcohol kũrĩ ciana cia 21 kana 18 hakiri citũ itikũrĩte mũndũ utakinyĩtie mĩaka 21 hakiri itirĩ iratiga gũkũra hakiri ikinyagia 21 gũkũra no ikĩranaga so akorwo itikinyĩtie mĩaka 21 rĩ kĩndũ gĩothe cia interactire tondũ wambui tũngĩkuoya haha tũgũtware kũndũ ta America ũikare mĩaka 30 ũgũtũra ũcaragia ngima gĩtheri indo iria twakũrire nacio tondũ hakiri ciaku nĩ cia atĩ tondũ hakiri ciaku hau harĩ ici ithatũ nonga mũcere igĩetha tondũ ũgĩkũra wakũrire naguo so mũndũ wothe ũtakinyĩtie 21 angĩ-interact na njohi na drugs rĩ ahianaga ũguo na most likely nĩ ekũresult so nĩ wega tũrĩ aciari tũmenya okorwo gwitũ nĩ kũrĩ thĩna wa njohi ciana iria tũrarera ũgerie gũcitara ũgerie gũcithengeria anything that would lead to
tondũ no akorwo ti mwana mũru no nĩ ara subjectwo ithe aroka na njohi nyina aroka na njohi ĩ metha-inĩ rĩ teenagers are adventurous mekaga maũndũ amwe makĩgeria so nĩ ĩranaga family-inĩ njohi alcoholism runs in the family na nĩkĩo ndĩrauga warora mĩrimũ ĩrĩa ĩratũraga nĩ mĩrimũ ĩno ĩtarĩ ya kũgwatanio atarĩ infection no nĩ ĩranaga kĩ tondũ he ũtiganu wa no ũkorwo rĩngĩ and especially studies ya twin studies cianekwo nyingĩ mũno ya kĩndũ twĩtaga the nature and the nurturing so genes iria woire rĩ ũngĩoya ciana tũmahatho tũseparate twaciarwo rĩ nĩ hagĩaga ũtiganu wa kana karĩa gatwarirwo kwega na karĩa kaigirwo kũũru so meaning twana tũtũ family ya alcohol rĩngĩ njohi nĩ ĩkoragwo rĩngĩ ĩkuo rĩ twana tũtũ tũseparatwo kamwe gathiĩ kũrĩ andũ matanyuaga most likely gatikũnyua no gaka gaikaraga njohi nĩ ĩranyua most likely gekũresort kĩ so nĩ tũra subject even ciana citũ kũrĩ mathĩna no ti kwenda nĩ kwaga ũmenyo we githomo he handu gikinyaga gikaritũha no kĩraritũha na ũma na rĩu ũguo koguo tũracoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ actually tũthiĩte biũ na ndĩreciria tũĩ gĩa gatatũ na nĩguo ũguo gũthiaga rĩu gĩthomo kĩagĩra mathaa magathiathia na koguo tũgũcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ no ningĩ tarĩngĩ ngũrie kĩũria ta kĩu Dr. Njenga tũrie tũkĩambĩrĩria nĩkĩ kĩũragaga andũ kwanyu nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ wonaga andũ nayo kwanyu tondũ atĩ ndũrĩ haraihu kona-inĩ kũnyitwo nĩ kaũndũ kau tũgũcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ yes tũgathi haraya Explore Kenya, tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted, easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nĩũretha mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo ũrĩa ũrabuku buroti na 10% only balance ũkaheo mĩeri 12 na ciena ready titles. Marĩ na buroti Lenchari Gardens Phase 8 kũrigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No marĩ na buroti ingĩ Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na Mae Mahio. Masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Dhimone 0719881887. Mone njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩtũkĩriĩtĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩtũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩerũgamia mũtũrĩre-inĩ. Mĩikarĩre nĩcũngagĩrĩria ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mũndũ na nĩyo ĩtũmaga mwĩrĩ waku ũgĩe hinya wa kũrũa na mũrimũ kana ũhotwo nĩ mũrimũ. Mũthenya wa kerĩ tarĩki 10 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ, thinacara cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ, nyitanĩra na ndagĩtarĩ Sam Kabuga agĩtũtarĩria ikinya gwa ikinya ũhoro wĩgiĩ mĩikarĩre na mogwati ma ũritũ mũkĩru na ũrĩa tũngĩmenyerera. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya bata ĩrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie inoro hwaĩ-inĩ.
gĩkuũ kĩa Albert Omondi na njĩra ya kĩriga ceceni-inĩ ya borithi kũmenererio. Andũ atatũ gũkuĩra ndemu mwena wa Injinia kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua. Gĩkundi kĩa onjoria mũthiũrũrũko-inĩ wa bypass Ruiru kũregana na rĩendekithia rĩa kũmaingata. Mũtumia gũkua mũtino-inĩ wa mwaki Mwea. Makagione Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ ta kĩmakione Ngai. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ twĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku, hinya star 860 star 282 hash na ũririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Thikĩrĩria, matharau nĩ maki. Matharau? Ũreta maya matharau? Kĩo tangĩnjĩra nĩkĩ we ũranyonia? Ũhoro ũrĩa ũcabithĩtio, he handũ ũkuruhanĩtio naguo? Maũndũ nĩ macenjia, tondũ nĩ nogete gũtinda ngĩathwo nĩ inyuĩ. Rwĩmbo rũu rwanyu nĩ thũngũthĩte mũno, na rĩu kumagia na ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩriugaga. Na arĩa mahikĩte gũkũ matirenda kũhingia wĩigĩrĩrĩki wao. gicunjĩ gĩa gatatũ gĩkĩ na Dr. Kennedy Njenga kuma St. Peter and Nance kũrĩgwo mwena wa Ndenderu nĩ thibitarĩ wa level 4 nĩ atũrigitaga gũkũ tabara-inĩ ya Kĩmũrĩthi ĩno Inooro FM rona haha na tukahota gũthoma na njĩra ĩgwete na tũramũhe challenge ya gũtiga atiga Dr. Kennedy University nĩ kũrathĩrwo kwega by the way no ningĩ oco one na kawĩra kangĩ nĩ ndiganĩrwo gũkwĩra andũ matarenda lectures na warimũ ona warimũ ndũrendwo andũ aingĩ maroya tech courses tarĩ for example digital ũhoro wĩgiĩ gũthomera information technology rĩu macio nĩmo me igũrũ mũno especially tech. Very sad. Rĩu ũguo na arĩa angĩ mabiacara and especially mbeũ njĩthĩ kwendia ngari ndiũĩ nĩ kũ tũbeca tũrĩkũ monete ho na wairĩtu into the beauty industry cosmetic industry na mbeca nyingĩ mũno na nĩ megũtũhũra rĩrĩa twaria ciaraji mwambĩrĩria AI so tũgĩthiĩ na mbere ũmũthĩ tũrathoma sad reality mwĩroreri na ndagĩtarĩ aratũria kĩũria kĩhũthũ kwanyu nĩ tũmathĩna tũrĩ kuonaga na no menya by the way hau twakinya mũndũ nĩ ambia gwĩciria ũgeciria baba wanyu ũragirwo nĩkĩ by the way akorwo nĩ mũndũ matarĩ mamwe wageciria mama wanyu ũragirwo nĩkĩ cũcũ wanyu guka wanyu na nĩ mawarora ũkona kaũndũ gaka ũngĩrora ke family-inĩ so mũthĩ tũrathomera ĩtagwo sad reality atĩ nĩ harĩa twĩragwo ũma ũratura ũma wĩna kĩeha no ũma ũgũtũteithia koguo rĩu ndagĩtarĩ hey Hanan communicable nĩ harehe kĩrĩra kĩega ndĩrauga ha communicable hatikũrehe but also that was very profound rĩu tũke harĩ communicable kana ona ndikwenda gũkũruta korwo tũtirĩ tũrarĩkia watwĩra ũhoro wĩgiĩ early detection mũndũ akaroragwo tene arorwo tene na mũno andũ arĩa njiguagĩra tha and especially nĩ mũndũ wa single mom single dad tondũ oĩ kwao nuthu ndoĩ gũkũ kũngĩ na so acio nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me even more serious na gwĩceka na kwanjia gũcekwo tene tondũ mĩrimũ ĩrĩa ya kũrĩa kũngĩ ndoĩ na ũguo aiga gũtirĩ mũndũ ũciaragwo aikarĩire mũtĩ igũrũ eroragĩre arĩa angĩ ũmenye family yanyu mwĩrũrĩra rumwe so you have no nginya ũhingũre irio na ũrĩa wehota family-inĩ yanyu rĩ nĩ athiĩ acekithia yangĩ tondũ wona warega kũmacekithia it is most likely nĩ ũkarĩha cost ya ũgima wa mwĩrĩ wa mũndũ ũcio so ni wega you have to na no nginya as a system ona ici any healthcare scheme ĩrĩa gũthondekwo preventative medicine ũrigitani wa kũrigĩrĩria nĩguo wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩrĩa mbeca iria nyingĩ harĩa atĩ niĩ takĩnuthia no nyingĩre thibitarĩ ĩnĩ nyanjie gũcekwo tondũ twaga gũceka
no twaga kwanjia gwika ku screen mirimu itari reportly the system can be expensive. Okay. Daktari he kaundu ndirageria gwiciria and especially ginya tarure ni nyonete pattern ingi andu aria matagiaga ciana, it's a sad reality. Akorwo he handu njui tuhutagia atumia makainaina na mutumia no akumene, ino atumia ithu tumenagira mundu ginya comment taru no njire ginya njuri yakwa ti thaka kana nguo yakwa kana kaundu undu ucio tu tume gutumia othu namenya tuna Dr. Jengo muthe gutinda furete and sometimes that is nikio ndĩrenda gũkũhoka very sensitive tondũ infertility nĩ topic ũhutagia ũgakora nginya he mũndũ gũkwĩra ndũkahe namba ya ndagĩtarĩ ũcio uma kuo nĩ ũrĩ mũndũ ũmwe ndiraga na ũhoro ũcio he yet nĩwe ũkũdilaga na ũhoro ũcio no ndũngĩmenya maybe kaũndũ karĩa augire mwĩroreri arakara akũra haha tũdilaga na maũndũ so nĩ nyonete nginya kaũndũ karĩrĩ a thing of kuheo ciana ugakora he family na until they reach a certain age matiheagwo ciana below that age so ngarigwo nĩ mwene iranaga family-inĩ na nĩ iranaga family na by the way twambe twĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ gũtirĩ korogo ũigua mbarĩ ĩyo nĩ ĩrogagwo mbarĩ gũtirĩ korogo okorwo kwĩna thĩna thiĩ nĩ mũcekwo tene tondũ inyuothe mwahota kũrora raini ĩyo harĩ kwaga ciana rĩ nĩ kũrĩ infertility kana thĩna wa kũremwo mũtumia kũremwo nĩ kuoha nda rĩ nĩ topic ĩmwe ĩkĩeha mũno tondũ I tend to see them na nĩ ndĩmonaga no kaigua kaba ona njuganga kaba mbeca ciage kaba kĩndũ kĩngĩ gĩothe no kĩgĩe ciana and it's something especially gĩkũyũ-inĩ tũhũraga mũno na family planning tondũ andũ matirenda. Now he factors ingĩtũma mũtumia age kuoha nda. Number one nĩ condition imwe iranaga family-inĩ ciĩtagwo PCOS, polycystic ovarian syndrome. Iranaga family-inĩ? Nĩ iranaga family-inĩ. Nĩ tendaga kũrani family-inĩ. Ikaĩ non-communicable ciĩ njũru atĩa? Nĩ nyingĩ mũno. Na twĩciragia ici communicable ndirakũgwatia TB kana kĩndũ nĩcio njũru? Icio nĩ njũru. Ici ingĩ rĩ, the silent killers ici 70% rĩ, nĩcio njũru. Na nĩkĩo ũrakora nĩkĩo iroraga andũ aingĩ. Now, no ũkorwo mũtumia ũyũ rĩngĩ ena thĩna wa ũngĩgeciria ũhoro wa kũremwo nĩ kuoha nda rĩ, iga muthuri kando twambe turore mutumia ri twamba tugeciria age. Unfortunately andu itu age twanjagia gwiciria ciana cigeo cie 40 na kou na hindi yo niguo thefo ya matumbira gukethirite so mwana okorwo nĩ ekũgĩo mũgĩe wĩ 20 na by the way ũgĩkinya 35 ũkorwo ũrĩkĩtie chapter ĩyo tondũ the more you do no anjia gũkorwo rĩu nyingĩ nĩ gũkũgĩa na thĩna. Number 2 nĩ wega mũno kũmenya kĩrĩa tũrarĩa tondũ ũngĩkona rĩngĩ diet ũrĩa tũrarera ciana citũ nĩguo ikarĩa most likely ago tũrarera ciana ici kũrĩa irio unhealthy mũtumia ũrarĩa especially nyamũ iria twĩtaga animal protein nĩ nyama nĩ matumbĩ nĩ iria nĩ indo tũgwĩta cheese na indo icio nĩ itendaga gũkorwo ihũthĩrĩtwo chemicals nĩ arĩmi na angĩkorwo arũmĩrĩra marahũthĩra estrogen nĩguo iciare na kana hihi progesterone nĩguo ciohe mahu rĩ waciria rĩ ciũkaga gũkũhe tondũ hormones icio ihũthagĩrwo mahiũ-inĩ rĩ kana ngũkũ kana kĩrĩ itikuaga nĩ kũ-processwo kana kũrugwo waciria igũka ithoge iria ciĩ mwĩrĩ-inĩ so tũka encourage atumia na especially gĩkũyũ ma-reduce kĩndũ gĩgwĩtwo animal protein irio mĩrĩre nĩ njũru mũno by the way na serving ya nyama ũngĩona ũrĩa recommendetwo nĩ maita merĩ wiki na ũrĩa nyama cigana size ya gathimo twice a week. Now the other thing nĩ gũkorwo andũ aitũ nao family planning iria andũ aitũ maragĩa nĩ very ill advised. Mũtumia wothe ũtarĩkĩtie kũgĩa ciana ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩhũthĩra especially indo iria twĩtaga hormonal long term hormonal therapy indo ta Depo-Provera ĩngĩrutwo ũmũthĩ ũngĩthecwo ĩthire ũmũthĩ mũtumia ũcio most likely akagĩa nda mwaka kana mĩaka ĩrĩ ĩgĩũka ona rĩngĩ ũgakora rĩngĩ ona ta nyamũ ici igwĩtwo koiro nyamũ ici igwĩtwo implant na indo ta icio family planning na by the way nĩ wega ũmenye kwanyu mĩrimũ tondũ ũngĩhĩtio heo family planning ici njũru no ikũhe mĩrimũ rĩngĩ ũgĩe stroke na ndũroĩ tondũ kwanyu nĩ kũrĩ mathĩna rĩngĩ ma andũ ta stroke clotting problems so nĩ wega kwanjia kũmenya na also gũkorwo nĩ twĩmenyerere mĩrimũ ĩrĩa ĩgwatanagio
andå aingä rä ngä atumia nä å koraga magä ire må rimå wa infection na matiå mä kihe kä hingä ka no tiothe twambe tuge tiothe tå tikae gå korwo tå kä misguide othe some percentage ya atumia rä angä gä a må rimå wa njä ra ya å ciari age gå thondekwo on time ithiege ga cause kä ndå tä taga hydrosalpinges na nä kå hinga ithiege kahinga mä kiha so nä ekå ovulate nä ekå gä a period no må kiha itumbä rä tirahota gå kä ra rä å ke harä a rä gå korwo rĩcemanie na spam nä guo fertilizwo so infertility ngä kanjia gå cirora bamĩrĩ-inĩ rĩ nä twendaga kwanjia kuga ona tå kä rora infertility nä tå roraga na also matumbĩ marĩa mũtumia namo akoragwo ahetwo nĩ mamu wao. Okay. So angĩkorwo the ovarian reserve ya mutumia rĩ nĩ nini rĩ nĩkĩo kuona ndara ovulate every time na nĩ ararehe thĩna so nĩ kaũndũ ga kwenda kũmenyererwo. Athuri ĩgũciara-inĩ kũrĩ athuri gũciara kũrĩ nĩ genetical tondũ nĩ tuonaga kũrĩ athuri ũkoraga nĩ mekũgĩa na mathĩna ma gũciarithia kana ona hihi tarĩngĩ mahota gũciarithia the first baby kuma hau ũgakora ndagĩtarĩ akĩmera either sperm cio ciĩna thĩna kana kaũndũ tu karirĩtĩte nake nĩ ciũkaga na especially nĩ megũtũmena haha kĩndũ kĩrĩa kĩninĩte fertility ya mũndũrũme nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo njohi na kĩndũ gĩgwĩtwo junk food icio ũrona mũndũrũme akĩrĩa iria tũramarugĩra kamande among those mũndũrũme nĩ sensitive mũno na kamũcere gakarũga na kamũcere indo icio nĩ ira affect mũno hinya wa ũndũrũme hinya wa ũndũ na stress nona na stress icio ũrona nĩ ira affect mũno hinya wa ũndũrũme. I think daktari this topic we don't finish it here today. Eno ni uguka. No, we need a part 2 of it. Honestly, totally ure. You can imagine totally turahutia the communicable bacteria, virus, fungus, protozoa torioharia to non-communicable disease. So I think hede gyoka part 2 of this but thina bere. Nema hatire theda. So mũndũrũme rĩ fertility okay. Hormones yumaga kaingĩ yumanaga na the dad part the father the father part mutumia watwira hego matumbĩ nĩ mamu wao koguo rĩ akorwo mamu wanyu ndagĩrĩ na ciana nyingĩ ona ndũka expect most likely nĩ ũkuaga. Is it also for men like akorofa for 1 to 3 also angĩhĩtia eke maũndũ meko affect father rĩ nĩ ũgũkora na marĩa makoragwo first of all nĩ testosterone levels. Testosterone nĩ hormone ĩrĩa tuaga mũndũrũme angĩkorwo baba wao kana mbarĩ yao nĩ ĩkoragwo thĩ rĩ most likely onake egũciarwo ĩ thĩ angĩhĩtia rĩu top with that aikare maica matarĩ mega rĩ sperm igũthi cithiĩte thĩ so nĩ ũkoraga mathĩna maya ti kwenda kwa mũndũ nĩ thĩna waumire na kũu na nĩkĩo especially regarding fertility rĩ andũ makĩhikania nĩ twendaga andũ meke kĩndũ kana andũ matanagĩa ciana meke kĩndũ gĩtagwo preconceptual counseling na preconceptual counseling nĩ mũthiĩ muone ndagĩtarĩ mũthuri ũcekwo mũtumia ũcekwo mwambe mũrorwo rĩ mũcoka mũgĩe ciana tondũ ndigano nyingĩ iratiganwo nĩ tondũ during court kĩrĩa tu kĩarĩrĩ kĩa HIV only so do you think nĩ tũrabatara more koguo tokororwo HIV tokorwo HIV agakororwo kĩ we need more na even mũnyitithania ũrĩa ũkũmanyitithania rĩ areke kũmenyeke mbarĩ ĩno nĩ ĩrĩ ũũ na mbarĩ ĩno nĩ ĩrĩ ũũ to ciana ici gũciarwo nĩ erĩ magĩrĩirwo gũtirĩ andũ matagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ counseling ataneka ũrĩa nĩ kũrĩ counseling yagĩrĩire Parks and Movers wetagwo atĩa twende kazi mũhunjia agĩrĩirwo tondũ nĩ kũrĩ counseling ĩkagwo rĩ nĩ wega menye mũthuri that's the part arũme magĩrĩirwo nĩ kũhingũrwo wega mũno mamenye na atumia mamenye and by the way it's very true it is very tondũ ithuĩ tu emphasizaga mwana wakwa nĩ aronire mũthuri nĩ aronire mũtumia number 1 number 2 mwana wakwa rĩ nĩ eka ũhiki na ithuĩ nĩ twathi kũracia but mũtiũĩ kũracia gũkũ mwagĩra kĩ mũtiũĩ ũhiki ũyũ wagĩra kĩ it is good andũ mamenyane tondũ mathĩna maya ma fertility ma tũrauga rĩ
mangĩerirwo kaũndũ ta kau mũndũ nĩ get into it knowing no ũkoraga ũkaigua ndigano nĩ cianjia haro nĩ cianjia maũndũ mangĩ nĩ manjia nikio hĩndĩ mahikanagia family to family Very good. tondũ nĩ meũĩ within themselves koguo nĩ maramenya nĩ tũra expect hana atigo kona kina kĩngĩũka nĩ tũra expect kĩ family-inĩ ona tiga o hĩndĩ learn in us acũcũ na guka kũrĩ family ũngĩaiguire ĩyo ndĩkũhikania kũu ndũkũruta mũtumia ndũkũruta mũthuri kũu to family ĩyo nĩ ĩkaine ĩka ũndũ we lost that na nikio urona we are paying the price. Umuthi anga ndagĩtarĩ njega kĩrathi gĩaku umuthi rĩ ko nĩ kanitha tũtiku umuthi imeni cianyiha na kũhũra rũhĩ nĩ kũngĩanyiha but it's the sad reality. It's the sad reality. It is na ũndũ ũmwe ngĩenda kĩra show ĩno yaku wa boide atĩ nĩkũ tũkirie horo wa mĩrimũ but mĩrimũ ndĩkoragwo shelf ĩrĩa na ithuĩ twĩ gũkũ ĩrivaga within us na tũngĩaga kũhingũra those kinds of worm tũngĩaga kũhingũra twage kũhingũra hau mĩkebe ĩyo yothe nyamũ icio itukanio rĩ andũ aitũ marĩkiraga mageciria aca gũtingĩthiĩ ũũ niĩ kĩ aca we need to let people know maũndũ maya ũrona ona ithuĩ tũkorwo tũmakuĩte tondũ either family maũndũ maya twĩka kana twĩka atĩa and also even taru na hũthĩre example na ndũkaigue ũru rĩ taru have you ever noticed that the mema macicio family-inĩ family ĩyo yothe mena macicio very true kana twana twao tũgakorwo na macicio like ability yo yes na tarĩu niĩ ingĩrora ndĩ mũnini ndonaga baba ndonaga wega no ndakĩraga macicio tondũ I think hĩndĩ ĩyo macicio marĩ stigma I don't know no karora and you see that following tũmaũndũ tũkoragwo tũtiganĩirwo na nĩ wega mũno kwamba mũndũ wothe ũratwĩrorera tiga gũthiĩ kĩ kana kĩ thiĩ ũmenye kwanyu na nĩkĩo ũrona mũthũngũ the family tree mahũthagĩra mbeca they spend a lot of money kũmenya lineage yao harĩa maumĩte na nĩguo mamenye mĩrimũ na maũndũ maya nĩguo memenye ona Catholics kĩiguaga rĩrĩ he kĩndũ mwĩkaga mũno kĩa bata na ndũkanjũrie ndamenya atĩ wĩ Catholic no he kaũndũ mwĩkaga mũno ka bata getagwo rĩrĩ na Pentecostal churches magetaga altars the family altars family tree Father nĩ athiaga akamwĩra kwanyu 1 2 3 mũthi mũgoka na matega na ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga by the way andũ macambie makanitha maya mangĩ Catholic you openly go with sacrifices githĩtigwo nĩ mwĩtagio na father etagia harĩa mbere hatharani na agetia kĩna na akamwĩra ona no ĩmwe no amũspecify mũgoka na kĩna no kuna family twarĩte reke Pentecost kũhutio family altars mũhunjie ũgĩ atĩrĩrĩ ũka na kĩna it is a war ũkarigwo what is the difference you know sometimes rekendete kanitha umuthi so he kaundu mweka ka bata kau ni kangenagia muno the family tree lineage Pentecostal ni makamenyire the family altars no ugakihoragwo tati muhunjia ni atiga kuga atiriri mategai auga sacrifices ngarigwo difference ni iriku gotire is the same the difference is the same githomo kia umuthi mirimu ĩrĩa mĩingĩ na yũragaga andũ mũno nĩ mĩrimũ yumanĩte na mĩikarĩre itũ kana lifestyle diseases nĩ wega kũmenya mĩrimũ ĩrĩa andũ a nyũmba yanyu marwaraga mũno arĩa akũrũ nĩguo gũikaraga ũgĩthimagwo na kwĩmenyerera mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwo communicable nĩ ĩgwatanagio na indo ta viruses fungus no non communicable ndĩgwatanagio no anga ĩkorirwo rũrĩra-inĩ rwanyu kana genetical nĩ wega kũmenya mwĩrĩ waku wega nĩguo ũngĩkorwo hena ũndũ ũtarĩ mwega ukahota kumenya narua na guthii thibitari tene nitwacokereria Dr. Kinuthia tũrĩa kũrĩa tũngĩũkora niĩ thibitari itũ ĩtagwo St Peter and Anne Medical Center tũkoragwo harĩa Rwaka Kahigo Stage nĩ tũkoragwo Facebook St Peter and Anne Medical Center. Thank you so much mwĩroreri tũtiga ndakora ĩno rĩ tũtigũtigĩra haha nĩgetha tũkamĩkora hĩndĩ wengĩ ũririkane wega atĩ classification of diseases twakinyia communicable diseases na ũririkane nĩcio cirakinya 70% gũcira nĩkĩo cio ihinda irĩguo na nĩ rĩega na nĩ tũgoka tũrore communicable diseases ona gũtuĩka tũtikehingĩrĩria hau ũguo Dr. Kinuthia uga ũngĩrora barabara ĩmwe ndũngĩhingĩrĩria hau tĩrĩu communicable tũtigũthoma na maũndũ mangĩ so na nitwathoma no gutige ati uria twero umuthi ati umenye mirimu ya kwanyu family tondu okorwo mirimu ino kwanyu family probability is 90 and to 99% no ikaran kwanyu
na igukuhiririe kana yuke kuri we koguo ni kaba umenye family genetics cia kwanyu nigetha wamenya murimu uria ukoragwo thiini wa family yanyu ni ukuhota either wirigiririe tene either uthimwo tene kana wambirie gwicikaga tene karuti kau ndugathie nako ugima mwega wa mwiri ndi ciothe ni nguraga ni utonga undu ungigurika wa ugima mwega wa mwiri na ni kirathimo kinene wina gugacokeria Ngai ngatho bye bye